Itura ria Maica Mathi nĩ rĩmwe rĩa itura rĩrĩ ngumo yarĩo rĩene wadi-inĩ ya Icagaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ngumo ya itura rĩrĩ yumanĩte na urugi wa njohi njĩkĩrĩre mũkana ya Chang'a na ĩrĩa ĩrugagĩrwo mĩgũnda-inĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Gathanjĩ. Gũkĩrĩkana njohi ĩno nĩ yaruruka kuona ĩrugagwo nĩ bamĩrĩ ya andũ amwe. Mohamed Ali Mzee nĩ cibũ wa Icagaki. Nĩ tũhotete gũkũhanyũkania na ciana kĩrĩa maguka mao, tukahanyũkania na maithe mao, tugacoka tukahanyũkania, rĩu turahanyũkania na ciana iria iretana guka. Koguo rĩ nĩ njohi ĩno rĩ nĩ ta ya kĩrumi, niĩ ndiramenya nĩ ya gĩthemba kĩrĩkũ. Kwĩrĩkanĩte andũ maumaga matũra maingĩ gũka kũnyua njohi itũra-inĩ rĩrĩ, na kũrĩa mwaka mũhĩtũku kũrĩ na andũ erĩ makuire kumana na ũnyui wa njohi ĩno. Tondũ kwĩna andũ angĩ maumaga mĩena na mĩena magoka makambia gũthũkia itũra rĩrĩ ritũ rĩkaigagĩrwo, na nĩkĩo gĩatũmire itũra rĩrĩ rĩgĩe na ngumo njũru ũguo na rĩgĩtwo rĩa Maica Mathi. Tondũ mũndũ wothe aumire kũrĩa guothe aumire aroka gũkũ, mawaganu mothe kũrĩa maumire marehagwo kũndũ gũkũ. Thĩna to ũcio tu, ĩndĩ njohi ĩno nĩ ĩcangĩire ciĩko cia ũici gũkorwo ikĩongerereka itũra-inĩ rĩrĩ na matũra mangĩ marĩa marĩrigicĩirie. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũhandĩtwo guoya ngoro-inĩ ciao kuona aikari itũra rĩrĩ gũtirĩ wĩtĩkĩraga kũrung'a cia njohi ĩno, na arĩa maria wayo maragia na mĩhehu kuona ũrĩa waria acokaga gũkorwo mathaa ma hwaĩ-inĩ. Gũkũ njohi yaragia na mĩhehu tondũ wamenyeka nĩ ũkũũria ũkĩũria, na nginya njohi ĩno ĩrendio mũthenya barigici, na nginya ona harĩa ĩranyuo nĩ arũme ta 100 na maranyua na gĩkombe kĩmwe. Kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtarĩ na anja nĩ hihi nĩkĩ kĩrekĩra endia a njohi ĩno ũrugarĩ na gĩcoka gĩa gũtwarithia wĩra ũyũ mategwĩtigĩra wathani wa matũra ona kana maabitha a borithi. MCA wa Icagaki Charles Mwangi kana Icagaki 1 agĩcora mbica ya kwaya gũkorwo athani a matũra na maabitha a borithi makoretwo makĩrogota mahaki kuma kũrĩ endia aya. No wothe ũkaga tondũ akorwo nĩ thirikari cia matũra arĩa marĩgũkorwo makĩgeria kũnina njohi ĩno no nĩ mahingũrire bengi atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ kũgeria gũciria kũmĩnina, harĩ angĩ nao makorwo magĩthũkũma mbia na andũ aya. Nĩ bengi yahingũrirwo nĩ thirikari ĩno ya matũra. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ na ũrĩa twaranĩirie naguo maugĩte nĩ marekereirio nĩ athani a matũra, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o ene kwambĩka mũbango wa kũrangĩra matũra mao. Security nĩ twagire, ona twageria gũkaya tũtihotaga. Rĩu twathondekire kĩndũ gĩtagwo yuthi, nĩyo tũkorwo tũnyitanĩte ona mũno kwaria ũma atĩ kinya tũtikomaga toro, gwakinya hwaĩ-inĩ nĩ tũnyitanaga, twanyitana tũgathiaga patiro gũkũ ũguo. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner Maragwa Mawĩra Mũngania augĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka ndĩkoretwo na maciaro, gũkũ akiuga harĩ bata wa kũgarũrĩra ũrĩa marahũrana na njohi ĩno. Tumeshika wale wahusika wakuu wameenda kotini, lakini wanapoenda kotini wakirudi vilevile tunaona bado kuna kule kutositiza tabia hii ya utengenezaji wa pombe, na kwa sababu hiyo tumebuni mbinu tofauti, sababu huwezi kufanya kazi vile unafanya jana ukapata matunda tofauti. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ njaranĩirie na athani a matũra na arĩa makoretwo mũhari wa mbere harĩ kũhũrana na njohi ĩno, ngĩenda kũmenya nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ na kũrĩa maugĩte matikoretwo makĩnyitwo guoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mbara-inĩ ĩno. Ndambire kũhũrĩra our ACC adarĩ hakuhĩ arĩ Keno mũcemanio, no ndamũhũrĩra rĩ nĩ anjĩrire hũrĩre kĩrĩa OCS. Nĩ ndahũrĩire OCS ngĩmwĩra moke na ihenya mũno tondũ nĩ twĩ hatari-inĩ na nĩ tũgũtemangwo, na anake nĩ moimĩrĩte na mabanga nĩ megũtũtemenga, no nĩ maikarire kĩndũ almost 2 hours matokĩte. Ũguo nĩ ndĩrorio na niĩ County Commander atuongerere strength njiganu ya thigari harĩa mũgumo-inĩ na Icagaki nĩguo tũhote kũng'ang'ana na ũhoro ũrĩa, nĩ tondũ ũhoro ũyũ ti ũhoro mũnene no strength tu yagaga. Cibũ wa mwena ũyũ hamwe na anini ake erĩ maugĩte igeria rĩao rĩa kũhũrana na ũrugi na wendia wa njohi mwena wa Maica Mathi rĩtigaga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Mohamed Ali Mzee nĩ cibũ wa Icagaki na nĩaratarĩria ũrĩa we na anini ake erĩ mahonokire gũtemangwo. Twathiĩ kuo nĩ twahotire kũmanĩnji kũnyita njohi lita 75, no rĩrĩa twanyitire lita 75 tũtiarĩ na kĩndũ no kamũtĩ tu twarĩ nako, no thutha wa kũnyita lita icio rĩ anake acio nĩ metanire
na magiuka othe magiuka na mabanga magiuka magiturigicĩria na maturigicĩria ri njohi ĩrĩa yothe twarĩ nayo nĩ mahotire gũtemaenga. Athani aya a matũra hĩndĩ ĩngĩ marĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwethana na endia na arugi a njohi ĩno ya Chang'a nĩ mekorire hatĩka-inĩ na kũrĩa nduthi ciao ciathũkangirio nĩ arĩa mahũraga biacara ĩno. Ta wiki ya mbere tũgĩthiĩ tũkĩhũrĩrwo nduthi citũ ciothe gũtirĩ ikinya rĩa hotire kuoyo rĩega rĩa thirikari. Arugi na endia a njohi ĩno makoretwo makĩhahithia mũndũ wothe wa rung'a cia njohi ĩno na ũrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrugwo nĩguo mbeũ njĩthĩ aingĩ marekora gĩterenge-inĩ kĩa ũrebi wayo. Na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ugĩte nĩ wagĩte mwĩhoko na maabitha a borithi a mwena ũyũ hamwe na athani a matũra kuona matirĩ na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire kũhũrana na njohi ĩno. Hoya thirikari ĩingĩrĩre Uhuru atiga gũtũma andũ mataratũteithia atũme Matiang'i oke agĩre andũ acio nĩgetha matweherere gũthora. Horo wa njohi mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ mũnene tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũmenya nĩ arĩkũ marugaga na tũtingĩhota kũmenya nĩ ũrĩkũ ũranyua. Atongoria no mangĩmenya wakorwo nĩ DO na cibũ na OCS acio no mangĩmenya ũhoro wa njohi. Na nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ aya kuma ũkombo-inĩ wa njohi ĩno, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Maragwa Mĩrũ Ithira kana wa Maua mwaka wa 2018 mweri wa 8 nĩ anyitire anake kuma itũra-inĩ rĩrĩ na kũrĩa amacokanĩrĩirie na makĩyandĩkithia gĩkundi na rĩtwa Ishagaki Reformed Self Help Group muoroto arĩ kũmateithĩrĩria gwĩkũria na kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Tũgĩtwarana nao nĩ tweciririe ronanie twambĩrĩrie mũradi wa kũrĩithia ngũrwe. Arĩ mũradi ũmwe ũrĩa megũkorwo ũkĩmahe mbeca nĩgetha mahote kwĩ maintain mahinda marĩa gũtarĩ na ũhandi wa mĩtĩ. Na nĩkĩo twĩ haha harĩa project ĩrĩ na ũngĩrora mwena ũyũ wakwa wa left nĩ ũkuona he project twambĩrĩirie ya gwakĩra ngũrwe icio nĩgetha njoke ndĩmagũrĩre ngũrwe cia mĩera ciĩna mahu na njamba na nĩgetha project ĩyo ngũrwe icio cia ciara twana tũu makarera imwe magatigwo nacio na tũngĩ makendia twĩ tũ piglet tũrĩ twana tũnini nĩgetha makahota kuona mbeca cia kũrĩa. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe no ndageragia kũmahe irio cia kũrĩa tondũ rĩu nĩ maimĩte kũrĩa wendia-inĩ wa njohi. Na thutha wa yuthi aya gũcokanĩrĩrio hamwe na kweherio ũkombo-inĩ wa njohi harĩa matwarirwo mambirie gũtabania ciĩko cia waganu ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũbango wothe gũtharara. Koguo arĩa maikarire gũkũ rĩ nĩo magĩire na waganu ũcio wa kũingĩra itũra rĩharĩ gwĩtwo Ikuyu na arĩa angĩ makĩingĩra extension ya buroti ya Maragwa haha border makĩambĩrĩria kũhũra andũ arĩa marainũka na gũkũ rũgongo Ishagaki na aikari arĩa me hau tenants arĩa me hau. Amwe maigaga mũhecimwa ithuĩ no twetereire ithuĩ o ũrĩa twoigire nĩ tũribomete no tũribomete onakorwo amwe aitũ nĩ matũthũkĩirie agenda yarĩ njega na t-shirt wa tũtumithĩirie na account wa tũhingũrithĩirie korwo mũhecimwa no wĩtĩkĩre arĩa matigarire ega no tũthiĩ na mbere na nĩ ndĩrona with support tondũ na mũhecimwa Sabina ndakĩ withdrawĩte no tũhote ningĩ gũcokereria andũ aya nĩgetha tuonekana hihi arĩa amwe merirĩte kwĩrira kana no mathiĩ na mbere na gũteithĩka tondũ wendo wakwa wa project ĩno no ũtũraga. Kuma hau biacara ya njohi ĩgĩcokereria itũra-inĩ rĩrĩ na rita rĩrĩ makoneka marĩ na ũrũme wa kwaga gwĩtigĩra nginya borithi kuona nĩ merĩga gũkora mũborithi ũmwe na banga posti-inĩ ya mũgumo-inĩ. Nĩ ngũririkana ta kiumia gĩthiru mwanake ũmwe nĩ erĩga gũka akienda gũtemanga mũthigari no kwa bahati njega ndahotire kũmũtemenga nĩ tondũ harĩa eciririe kũruta wĩra ũcio nĩ honekire andũ a nduthi. Ndeto ciakinya hau mũnini wa county commissioner mwena wa Maragwa Mawĩra Mũngania nĩ heanĩte kũng'ethanĩra na endia aya akiuga nĩ gũthondeka gĩkundi kĩa mwanya na kĩrĩa wĩra wakĩo nĩ kũhũrana na njohi itũra-inĩ rĩrĩ. Na tunasema katika National Police Service tunachanganya vikosi vyote, kuna SIPU, kuna vikosi vya CID, tuunde kikosi maalum ambacho kitakuwa kazi yake ni kuangalia mambo ya maisha mada haswa. Tuwe nguvu zetu pale na hiyo ndio hali tunataka kujipanga
nguvu zote katika eneo hilo tulimulike sasa, na tukiwa na kikosi maalum. Nake MCA wa Ishagaki Charles Mwangi kana Ishagaki 1 niandikire minister wa ugitiri wa thiini Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i marua akiandikithia macibũ na madio gukorwo magicenjio icigo cia wĩra mahinda kwa mahinda, akihinyĩrĩria na kuga gwĩka ũũ kwaya gukorwo kũrĩ kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ matũra-inĩ. Nĩ nyũrĩte ikinya rĩa kwandĩkĩra Matiang'i na Kĩbico na ndĩramahoya mũno metĩkĩre gũthoma marũa maya nĩguo akone andũ arĩa makoragwo makĩandĩkwo mawĩra akone macibũ nĩ matige gũtuĩka marĩikara station ĩmwe na mũndũ nĩ atige gũtuĩka nĩ arĩ overstayaga kana nĩ arĩikaraga makĩria akone ndio ihinda rĩa kinya rĩa kũhũrwo transfer nĩ athiĩ hũrwo transfer bũrũri ũndũ ũngĩ akone mũndũ ũmwe no akĩrwo nĩ ithuothe tũrĩ teamwork. Mubira uri mwena wa borithi kuruta wĩra wao nĩguo gũtigĩrĩra njohi ĩno nĩ yahuka kaimana. Ngĩribotera Njata TV kuma itũra-inĩ rĩa Maica Mathĩ Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.